Nĩ mũthako ũrĩa kaingĩ na kaingĩ ũtakoragwo wĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa matũũra, na ũmũthĩ athaki nĩ meyumĩririe kuonania wega wa mũthako ũyũ. Gũkũ nĩ cukuru wa municipality ũrĩa wĩ kaunti ya Kirinyaga, kũrĩa athaki aya a irathi itiganĩte mareharĩrĩria gũthaka Kenya Opens. Mũrũgamĩrĩri wa mũthako ũyũ kaunti ya Kirinyaga Patrick Muriuki augĩte mũthako ũyũ nĩ teithagia mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mangĩheo kanya kau. Mũthako wa karate mũthako wa wendete thayũ na wana karate nĩ andũ mendete thayũ mũno tondũ nĩ andũ makoragwo na discipline ya igũrũ mũno na no aciari na all the stakeholders mageri kuintroduce ciana ciao irio nini. Nĩ ngũria atumia arĩa mena ciana ona tiga ciana na andũ agima na atumia tanie moke twĩrute karate tondũ nĩ ũndũ mwega na nĩ ũkoragwo ũgĩteithia mĩĩrĩ itũ. Tarĩu ona ndingĩririkana rĩa mũico rĩrĩa ndathire thibitarĩ na nĩ njũĩ mũno na Ngai nĩ andeithagia, karate nĩ ndeithĩtie to ina fitness. Oho atongoria acio nĩ morĩtie thirikari ya Kirinyaga kũmahe ũteithio nĩguo mahote kwĩharĩrĩria na njĩra yagĩrĩire. No mboya atĩrĩrĩ ngabana ũrĩa ku na kĩama gĩake na MP me Kirinyaga kaunti magerie gũtũnyitĩrĩra mone tũkũruta timu ĩrĩa yagĩrĩire better timu na mekuigua megũthiĩ na mbere namo. Challenges iria tũkoragwo nacio gũkũ nĩ horo cia gũtrain tondũ na mwarimũ ũrĩa ũramabundithia nĩ ekwenda kũ-facilitate na nginya uniform nĩ ĩkoragwo nĩ challenge. Ribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.